Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Ndeto ciĩgiĩ mũini ũyũ Mirugi Dishon nĩ itambĩte ta mwaki wa mũtitũ gũkũ gwa social media, akĩrĩkana gũikara na mwĩrĩ wa mũtumia mũkũ ngari-inĩ yake. Mũini Muigai wa Njoroge auma among aini na amemerekia arĩa magĩkorwo magĩthitũrwo nĩ ndeto ici na maitũrũra mĩario yao. Akenya manyitũkio nĩ ndeto ici o rĩrĩa marageria gũtaũkwo nĩ kĩrĩa kĩahanĩkĩire mwanake ũretwo Jeff Mwathi thĩinĩ wa nyũmba ya mũini DJ Fatso. Ndeto iria ithiĩte na mbere kũrurumũka irauga mũini Mirugi Dishon nĩ akuruhanĩtio na gĩkuũ gĩa pastor ũmwe mũtumia. Kũratuĩka pastor ũyũ akuĩrĩire wardrobe-inĩ ya nyũmba ya mũini ũyũ, nake Mirugi akĩoya mwĩrĩ na kũũtwara nginyagia borithi ya Kasarani, no kũrerĩkana maabitha a Kasarani nĩ maregire kwandĩkithia ndũmĩrĩri ĩyo tondũ riboti yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩhũrwo hakuhĩ na harĩa gĩcanjama gĩakĩhanĩkĩra. Ndeto ĩrĩa ĩmakĩtie andũ aingĩ nĩ atĩ mwĩrĩ wa pastor ũcio mũtumia ũracokire kuonekana ũtetwo hakuhĩ na mocarĩ ya KU. Amemerekia hamwe na aini kuma gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ monania kĩmako kĩao nĩ ũndũ wa ndeto iria igĩthiĩte na mbere, ndeto cia magigi, ndeto cia maithori na ndeto cia kĩrĩro irakuruhanio na aini kuma gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Mũthoni wa Kĩrumba akĩonania kĩeha gĩake na maithori nĩ aingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na akorwo agĩtandĩka ndũmĩrĩri akiuga ũka rĩu Ngai wa Nyandarua, na akorwo agĩkĩra emoji nyingĩ mũno cia maithori. Koguo indirectly nĩ onekana atĩ nĩ amakio na nĩ athitũrwo nĩ ndeto ici cia magigi irathiĩ na mbere na gũkuruhanio na aini, na athiĩ na mbere na kwandĩka akiuga ama tuanze Kenya. Muigai wa Njoroge onake nĩ eyumĩrĩtie kuonania kĩmako gĩake rĩrĩa agĩkorwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake na akorwo agĩtandĩka ndũmĩrĩri akiuga wũi, ihinda rĩrĩ ti rĩrĩa kweragwo gwĩ thayũ, ti therũ gĩtĩ kĩa mũhunjia nĩ gĩikarĩrwo. Na recently ndeto cia magigi na ndeto cia maithori na kĩeha nĩ igũmĩire music fraternity, kũrĩa aini marahutithanio na ndeto itangĩgweteka, kũrĩa nĩ tuona mũndũ ta DJ Fatso agĩthiĩ na mbere na gũthuthurio nĩ ũndũ wa mwanake ũretwo Jeff Mwathi kwĩrĩkana nĩ akuĩrĩire nyũmba gwake, na rĩu nĩ twagĩkinyĩrwo na ndeto ĩno ĩngĩ, na nĩ ndeto ĩkorirwo ĩkiumbũrwo nĩ blogger ũyũ ũretwo Simeon Mũthiora through nenda ciake cia ũkinyanĩria. Na rĩrĩa Mary Lincoln akinyĩirwo nĩ ndeto ĩno nĩ akorirwo nake akĩingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na akorwo agĩtandĩka ndũmĩrĩri akiuga na tondũ huho cia ũru nĩ ihurutanĩtio mũno, Ngai arokũhe mũraika wa gũkũrora mwana witũ, na akorwo akiuga tinda thayũ. Tũgũkinyia ndeto icio hau, tũtigũcenderithia makĩria. Make sure no turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twekĩra video ĩgagũkinyĩra. Thank you for watching, tũcemanie.